nĩ mũciĩ tarĩ ngi icio nyingĩ mwĩhoko wa Kiambu nĩ gũthiĩ tũthiĩte ũguo tũrathiĩ na mbere na gwaka bũrũri tũkĩrĩ hamwe na ngwĩraga mũtũ ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ kĩmenyo ũmwe ndatũraga kĩrĩa gĩtũmaga tũkũnengererie kanya ka ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ gũkorwo atĩ harĩ ũndũ ũngiuga na ũkorwo ũkĩgarũra maũndũ maingĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico by the way nginya kĩa bũrũri tondũ nginya gatiba ya bũrũri yuga we the people koguo we wĩna itemi nene mũno makĩria tiga kuga ũrĩa makoiga atĩ nĩ waingĩ no kura yaku nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo kiugo gĩa bũrũri ũgũikara na nĩkĩo tũgacira maũndũ kana tũgacirĩra maũndũ ma bata ma bũrũri ũyũ tarĩu ũguo tũgũkorwo tũgĩcira na mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa Rware nĩwe MP wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni na nĩ tũgũkorwo tũgĩcira maũndũ merĩ matatũ megemainie ũrĩa bũrũri wathiĩ na mbere tabarĩra iria irakĩrũgama ũrĩa maũndũ mendekithia maũndũ maingĩ marĩ thirikari-inĩ na tũrĩ na wakiri Gĩcuke wa Ribathi na ũrĩa no organizing secretary thĩinĩ wa kĩama kĩa NARC Kenya tũgĩkĩarĩria maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri wathiĩ na mbere na kwĩgariũra na mona makĩrorera me mwena ũrĩa ũngĩ marona bũrũri ũikarĩte atĩa ĩwerĩ nawe ũkuga atĩa kwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa extend Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tukĩaranĩria tigũtua cira no nĩ kwendana karibuni sana. Thank you. Ngwambĩrĩrie nawe mheshimiwa nyambe ngone mwaro ũyũ nĩgetha tũkĩmenye Rware kũhana atĩa na tũkĩmenye nĩ tũbe tũmenye cia Rware na tũmenye ũrĩa ũhana. Thengio mũno Ngarana na nĩ ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ wa gũka haha na kũrunga ndeto cia bũrũri witũ rũcinĩ rũrũ na ngeithie mwĩroreri wa Kameme harĩa hothe arũma na mũno makĩria rĩ eroreria Kameme TV kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kana Rware na gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Rware thaa ici maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ wa mbere thĩinĩ wa constituency ya Nyĩrĩ taũni rĩ ciumia ici igĩrĩ ciahĩtũka rĩ twakĩtie matawa maya metagwo Mulika Mwizi kana High Mass Security Lights 30 merũ matawa merũ matũra mothe icagi 30 na matawa marĩa makĩtwo na hau mbere nĩ ambunge arĩa marĩ mbere yakwa matararutaga wĩra rĩ matawa 11 tukamokĩria na koguo ũhoro wa ũtheri ihinda rĩrĩ rĩa ũtukũ na koguo ũhoro wa security na arĩa mangĩenda kuongerera ta rĩu harĩ gĩcagi kĩmwe kĩrĩ na kũrĩa tũgwĩtaga Chania ni informal settlements koguo andũ ta acio nĩ makũhota kuongerera mathaa ma atimia kwendagia tukioski-inĩ mathaa ma hwainĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũreka nĩ mathukuru maitũ tondũ nĩ mwena-inĩ wa gĩthomo gĩa secondary na junior secondary kwanza tondũ kũu kwĩna ũritũ mũno bũrũri mũgima na atongoria arĩa makwaga kwĩbanga kĩgeranio gĩa junior secondary gĩgĩkwo grade 9 nĩ tũgakorwo na thĩna nĩ ũndũ wa kwaga indo tũgwĩta laboratory thukuru 5 cia secondary nĩ twakĩte laboratory njerũ na nĩ ndĩku na imwe na nĩ irekĩrwo kĩgeranio gĩkĩ kĩrekĩrwo kĩa form 4 tũrĩ na thukuru ingĩ 6 cia junior secondary nacio laboratory rĩu tũraria nĩ gwakwo irakwo macio nĩmo maũndũ marĩa mwena-inĩ wa gĩtĩ kĩa mũmbunge marĩa marĩ mbere mweri ũyũ wa Dithemba nĩ tũgũkorwo na mathako nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ timu 32 cia mũbira wa volleyball na ndĩkamwana kanini ndarĩ mũthaki wa mũbira ũcio mũno timu 33 nĩ igũcindana timu 42 cia mũbira wa magũrũ na igũcindana na harĩ icio rĩ timu 16 rĩ irĩ thĩinĩ wa ligi either county league kana ligi ya division 2 ĩrĩa hotithagia timu kũingĩra Premier League na timu icio ciothe nĩ timu cia community itirĩ na sponsor koguo timu icio irĩ ligi-inĩ rĩ ya county na division 2 ya KPL nĩ tũgũcirĩhĩra mbeca cia ligi season ĩno ĩngĩ ĩrambĩrĩria nigetha tũhote gũ support anake na airĩtu aya aitũ arĩa marĩ na kĩheo kĩa mathako kũgeria gũkũrakũra kwa ihinda rĩa mbere thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ tũgakorwo na
mahenya mita 100 mita 200 mita 400 na mita 800 okay na tuete ciana ire kuma miaka 20 gucoka nathi naguo muthenya ucio ri ni tugakorwo twirite aria mari na andu ta KDF andu ta Fodita aria mandikaga athaki na atengeri moke merorere ciana citu na tuone kana no magie na kamweke ga kuhuthira kiheo kiu mundu ari nakio kia mathako kwithondekera muturire wake. Thank you. No gamuno wategwa maundu ni maingi muno marathi na mbere kuria mwana arware ona tugutiri na mbia ndaigwa bururi ndukirugamite tondu no tugwikija hau ti kuru uguo muno. Wakiri karibu sana. Thenge muno bwana Kihimona ni ndakena na ngeithie roreri ya Kameme TV. Nĩ njũĩ nĩ tũthikagĩrĩrio mũno ndĩraĩ kũndũ gwĩtagwo Bushi na harĩa ndĩragũragĩra mayaniko tũindo nduka ranjĩra na nĩ nguonaga nditimũrano ya Kameme TV rĩu koguo ndĩrona nĩ mũtwarĩte kĩrĩa mũno ngumo nĩ raingĩha koguo tũgĩthiĩ tũkĩrĩrĩirie ũguo kũhe andũ ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya ngiuge nani undu wa mbere uria ngwenda kuga ni ngire kairitu gakwa karokire hwaĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Seychelles tutirigaine mwaka mugima koguo goka tutinonana ndikere karibu getagwo kiria wa mbui koguo no tukionana kanyamu karia karakindehire ngike atia ndio njoke na njira ya kĩeha ndume njire ara family ara atakwa ya Thamwangi dishoni gutigwo ni matiako wao etagwo Virginia family ni special bana Kihimo gutiri mundu utari undu special muthuri ucio ndandikitwo kurithia tondu ari mwarimu wakwa akiuga kamwana gatinge ndigwo ringi kurithia akihere mission koguo ni family special ni matigirwo ni nyina ira na ndikamere meumiririe ni marageranitie nake muno she was in her 90s na koguo ni njui ni mendete nyina makiumiririe njoke ngigoto go muheshimu arakiuga gwitu ni Nyandarua na thina uria munene muno makiria ni thoko thoko ya indo cia arimi ni kwari pana food ni kwari marketing boards wathikiriria mundu akiendia ng'ombe yake no agerire agakwagere kwa heo maro wake watia ni kwage go streamline tondu ni thoko ni yo yuga no gutonga ni murimi ugutonga kana ni broker kana ni uria ni thoko yugaga no gutonga na kugo riria twina system itari very clear ya kugairia uria rikwendio kahua uria gekwendio maguo uria mekwendio mamburi iyo no yo tuingira muheshimiwa tondu nio makire kuria riko mathie mamenye uhoro wa thoko tondu akwo ni makenda arimi aitu matonge thoko niyo yugaga no kurigia na mbeca na riria ikoretwo itari very clear nyamu yo ni gutuma arimi meke atia arimi mathine uguo ni no nguge gutie na thina gwitu no thumbi na ruhuho tugithi na mbere na kurunga cia bururi witu wa Kenya. Thank you muno makiria ndacokia gatho ni tugukorwo tukiri na inyue thini wa studio muthe kwina maundu maingi muno makiria marathie na mbere muheshimiwa na undu wa mbere ngwamba kwaria uyu ramuhutia muno ni tondu ni mwirega guthararia giikaro kia bunge na mukoiga tutiraria ringi gutiri undu guthie na mbere ithuĩ turenda mbeca turigo muthenya wa ira nake CS ni arokire na aroiga gutiri na mbeca maundu ma maikarĩtie atia na atiriri ngara CS arauga gutire na mbeca no ni okire bunge agiturehera budget ya bururi budget ya bururi ri akirehe bunge na ndirehoka ni aratuthikiriria umuthi akirehe bunge ri ambaga goka mweri wa keri akarehe document etagwo budget policy statement iyo ni kuga atiriri aikia maitho make kabere mwaka ucio wa thirikari wa mathabu ma thirikari uroka ri ministry cia thirikari ri akauga ino tukamihe mbeca cigana uguo agekira kindu twitaga ceilings kana kiwango kia iguru o ministry na ruhonge rwa thirikari agoka tukaririria tukamuhitukiria kuma hau ri agathie ni mweri wa keri mweri wa kana ukiambiriria ri agaturehera kindu gitagwo budget estimates katiba itu ri
yugite atiriri hari budget estimate ri atuonie kuria mbeca ikuma atuonie kuria mbeca igwika atia ikuma na uria agucihuthira niekire oguo mweri wa kana na mweri wa gatandatu ri tukimuhutukiria budget twauma hau ri agitwira mbeca iria ndamwirite ri o niguo nguciungania agiturehera kindu gitagwo finance bill tukimuhutukiria angikorwo maundu maria mothe ta bunge oritie ni harehe bunge nitwamuhitukiirie ri umuthi ri angicoka atwire gutire mbeca atia no kire atutaririe mbeca iria arongania kuria irathie na ndimũririkania atiriri watho wa bunge ugite atiriri o thutha wa mieri itatu ri every quarter arehe o ministry irehe thiini wa bunge budget implementation report hari budget implementation report iria ciukite cia quarter icio igiri hituku ri gutire handu augite gutire na mbeca koguo ongania mbeca ri irathie ku wake kindu kiria kiri budget-ini CDF iri budget-ini mishara iri budget-ini kai mbeca cia bururi irathie ku na makorwo ni turituheirwo tondu undu uria munene turaririria ni murigo wa kuriha mathiri ri twambire tukiuga atiriri ta bururi twaingira thirikari-ini wendi witu ta thirikari ya William Ruto ri ni tuhote ithuĩ ta bururi kwirihira mathire maria twakora mwaka mugima na nuthu ri ni tungehehengete murigo uyu na mugogo wa mathiri riu kaimana gutire mundu bururi uyu gutire mutongoria bururi uyu utarona murigo uyu ri ni munene gukira uhoti witu wa kukua andu makinya hau ri mekaga atia macokaga kuri aria mamakombeire makaririria njira njeru cia kunyihanyihia murigo wa kuriha mathiri makauga mathire maria mangihota kuoherwo moherwo kana marekerwo maria matangihota kuoherwo kana kurekerwo ri mongererwo matuko ma kuriha nigetha marihi o mwaka maikaikuruke riu ndungikira haria niwe twanengerire uigiririki wa guturorera ruhonge rwitu rwa uhoro wa mbeca bururi-ini kana finance ucoke ukire hau utwire gutire na mbeca akorwo ni arona ni aremetwo ni kungania bururi mbeca bururi-ini ri na ndari na njira ya gutara thirikari na bururi nigetha mirigo ino turi nayo iturituhiirio unyihanyihe ri ni anengerane marua arisaini kurehwo mundu ungi uri na meciria matongu na marikarikiru kumukira wakiri o hau turi ni tondu wa ndeto ino ya NGCF gutiri na mbeca na ninge murukomeni nake arauga atiriri ona mbeca cia waki wa mavarari tutiri bwana kihumo kwari kurathe ti hindi kuroka ti ugora igwo mweshimu akiuga kwari kurathe andu aria mohigireire uhoro wa mutongoreria wa bururi immediately gwathurwo thirikari ni moigire haha hatirĩ handũ kũreka atia hatirĩ handũ tũgũthiĩ tondu kwa ũngĩenda kũmenya dalili ya mbura nĩ wone matu ũrĩa mekĩte atia andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto maingĩrire thirikari-inĩ na njĩra ya kũheo iheo noguo nĩ tũigire kĩambĩrĩria atĩ we nĩ ũranjĩkĩire kambĩini nyingĩ mũno nĩ we nĩ ũrandeheire kura cigana ũna kwoguo we ngũkũhe gĩtĩ gĩa CAS kana ngũkũhe gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩa CS kwoguo ite icio itiaheanirwo na criteria ya kuga ũrĩa gwĩtagwo meritocracy na gĩthũngũ atĩ ũhoti wa mũndũ ũrĩa arahota wĩra ũcio kũruta na kwoguo mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kũruta wĩra bwana Kĩhumo
ndari hindi ungi expect arute wira ucio ona ha tungirehe mundu utohigireire wira uyu uraruta no gututhogothania gwika atia kuoguo riu kiu hau neho kiambiriria na niho ndiroiga kwari kurathe o kiambiriria uguo niguo kwahanaga namba igiri ni ukuona muhuthirire wa thirikari wa mbeca ni iguru muno makiria tondu thirikari uguo muheshimiwa aroiga nie ndimegerakanagia na mundu witao Kaciuri bara uri urihagwo o muthenya ti mundu wa gweterera mwisho wa mweri kuoguo thirikari ndingiuga ndiri mbeca ina mbeca tondu ona taru ngiuka haha haria ndanyua maguta mbeca thirikari ndamikirira tiru-ini yayo kuoguo ndingiuga ati ndiri na mbeca cia ki muhuthirire wa mbeca cia thirikari na discipline thiini wa thirikari ucio niguo hatari wa mbere ni uroneka ona mundu ona gitumumu nikirona tariu trip irari kuria Dubai Kenya ni irari namba 11 out of 195 countries iria iratwarite delegation iria nene muno makiria iratwarite andu 765 andu 370 gucia 377 acio marari andu aria marakiriria delegation aya ngi 398 marateithagiriria acio riu ati mathie kou iyo ni movement ya population ti delegation irari kuo ni ku move population kuma ha andu acio mbeca iria marahuthirie bwana Kihumo tukiaria uhoro wa ma ni mbeca nyingi muno bururi urakaya ni mbeca ndwagirirwo ni gukorwo ukihuthira mbeca na njira o itangi uguo over the weekend ni ndonire kurari na sherehe na guku gwitagwo Chepsaita ndaigua mheshimiwa akigweta uhoro wa mathako Chepsaita twana tuothe ti athaki twana tuothe twa thukuru cia kou tukarogotwo tuke tutengeranie gucindana na andu aria maraheana iheo ati gwikanira medo we ni wikana ka wanu kuheo ni medo iri kungihekana ka wanu kana bemwe gakekirwo ni Faruku Kibet ucio no rahe namba 3 namba 2 ni CS wa mathako uria namba 1 kuheo ni mundu gwitwo deputy president kana kau karikia guthaka uguo gutengera gakane ciringi 5,000 na aria ange makiorganizete ndirenda kuga atiriri expenditure na muhuthirire muru wa thirikari niguo utumite gwikete na ndina kiehana no njiguire nginya njungu na ndungu tha muno ni uria hatiririirio handu gakona-ini arerwo ahuthire mbeca wega no mbeca ahuthiri nio marekate na ndai na si kiu ni kiha to professor ni twaruta nake wira treasury hinda-ini na muno ndimuya ability yake no ungikorwo andu aria makurigiceirie marahuthira mbeca ona ungikatia wikiatia nduri hindi ukihota kubanga mbeca ciaku wega ni ukuona itagwo estimate budget ni estimate ti kuga ati nicio mbeca iria wina cio ugaga ngurogota mbeca ici kuringana na uria andu mareka atia mekuriha magoti kuoguo riria kuigua ndungu ati ni athiete kuheana estimate bunge ti mbeca atwarite bunge ni estimate ya kuga uria gwika atia ndangihurwo oinwo ati ni uraga mbeca cia NCGDF iyo mheshimiwa arakiuga na mishara ni uhoro wikie ha muno to ndie ndaigua ni Kenya ngoretwo kuma riria yathi waheanirwo na ni ngoretwo ngirumirira no ndire ndaigua muthenya umwe minister kana CS wa thirikari wa finance akio gutire mbeca cia kuriha mishara ku ni ku fail ku ni ku bururi and I'm sure research ekwireko thiini wa thi ati kwina mabururi mego collapse 10 thiini wa thi economically aidio kana mheshimiwa tukiri hau mabururi mego collapse economically thiini wa ki riu uhoro wa kuga ati ni runi ni ki na no urongerera maruni icio ni ricitagwo lame excuses ni itumitu o cia kwiyeheria handu ha kwiyeheria hau ni ndirona hena uhoro wa kwihokeka na gwitikirika na gwitikira ora kwana taru control of budget niwe control budget ya kuiga ati bunge kuhuthira mbeca ici ni mundu very powerful ni uronire athi kwanjia kuga uria mbeca ihana ni araikio Kenya ati maraikio Kenya we ambirirwo ni undu wa cira wa 2016 acio ange methagwo aria matarari uhoro wake uhoro wa gukorwo andu magithigana na kwari uhoro wa uhinga thiini wa thirikari ucio niguo kuretwo wikuo andu ni maikare thi muheshimiwa maikare thi moigi atiriri mutongoria heo ndeto gitau
erwo atiriri ugutirathi wega na mutigwiko tondu mwina ability ya kumwira discipline ya mbeca cia thirikari ikorwo iho discipline tondu thirikari no mbeca ihana mugagaca no muhuthirire niguo reka atia niguo wina thina na nginya ndakena ndiraigua andu aria marahutio tondu ngigua parliament ikiuga ati mushara ati mbeca ikugoma that is the acio niwe ne mbeca bwana Kihumo mundu wanjiku uria wi haria the watetagirwo ri akihana ati angikorwo mbungo yo nyene ni roiga ati ni raka ndiraheo mbeca no ucio utaraheana mbeca nacio nio maheanaga mbeca makahituki aya nyitiro hanini na nigetha tuke hari muheshimiwa ni tondu hena maundu maingi muno makiria hari ndeto-ini oro yo no igwa nginya project gutire ciguthi na mbere tondu gutikire na mbeca ndikio uthi atia no tukiriro hau na no wikie muho waku kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana kule kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ni tukiaraniria bururi uyu ni witu ithuothe na tukiriro hau ndina ciringi 300 na iria ngukorwo gikunengereria tukeinikiriria ikereka riri na wihotanire 300,100 kana bonus ya ciringi 10,000 njira ni huthu muno makiria tengera thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account name andika ni K wikire ciringi 99 na nigetha wihotanire itha 100,100 300 kana 10,000 thimu-ini yaku paybill number ni 137171 account name andika K utume 99 peke yake nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotana itha 300 100 kana 10,000 tukeinikirira itha riri ndagika ta 25 ciokite twathira mbere na kwaria iguru rigie maundu megie bururi uyu na mheshimiwa tukire gutire mbeca no kurakombo na njira nene muno makiria na otuguo wakiri arakiuga kukoneka ringi mihuthirira mbeca tari yo miuru tari muthenya ungi ngetha onganirie maundu macio ni turaiguire ungumania wa mbeca nyingi muno makiria uyege maine na maguta maya edible oil maguta macio muthenya wa iyo ri tweritwo ti mega ma kuhuthirwo ni muingi riu ningi muthenya wa ira ningi kebs ni ragarurire ruga maguta maya no murie ningi ni magira na hau kuratuika ni turateire kuma bilioni 30 uguo guthie ona ithabu ritire riramenyeka wega gukoneka bururi uyu mheshimiwa ta kuri andu marokire gwitahira aria angi nao ni kwirorera marerorera Kenya mbiririe na handu akiria hutia uhoro wa merit thirikari-ini Njuguna Ndung'uri ari minister wa finance hindi ya Mwai wa Kibaki angikorwo bururi uyu tutuire tugite uria Mwai wa Kibaki atwarithirie bururi wega ri na Njuguna Ndung'u ni umwe waria mari thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki ri kai merit ino wakiri arenda andu ma appointwo nayo iriku number 2 uhoro wa andu kuheo itirwa cia minister thi yothe mutongoria wa kiama giake ri na ndi muhete gitio muno nie kwa socio no mwarimu wakwa wa siasa ona Bomatha Karua thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki ri aheirwo giti tondu onake ni acaritie kura besides gukorwo ari wakiri ona kiraitu na ari angi uguo ucio ni undu wa kawaida thirikari-ini thi yothe thabari ya COP28 hari andu aya turaririria delegation ino Kenya rakuire ri hari mabururi macio 11 ri namo matunda kana maciaro ma maiguano maria marekeranirwo iroreri tuhana atia tweringithania na mabururi macio tutigage ukurora andu aria mathie mainukia ki tondu turi na deal cia ciringi bilioni 685 Chepsaida kuria Rift Valley ri tauni ya Eldoret yakitwo ni mbeca cia atengeri economy ya Eldoret idrivagwo kana twarithagio na mbere ni mbeca cia mahenya nie ndirenda go congratulate Faruk Kibet na andu aria mareciririe uhoro wa guthie gicagi kiao monererie kana kau kari standard 1 ati angikorwo ni urona to ngiteng'era ri handu ha gwiciria kuria kungi ukaruta mbeca ri mbeca iri maguru-ini maya maku wiriririe na wambiririe gwikira kio kana kau karaheirwo ciringi 5,000 wakiri kiratu gia guteng'era ri kiumaga mbeca cigana
controller of budget riu wakiri ona ungiheo giti gucoke gukorwo ni kuri mundu urari na complaint utahetwo giti ati riria wari wakiri ri ni hari mbeca ciakwa wandunyire riu ungicoka unyitwo ri tiga kwigwatia ati ni undu wondu uroigire Uragwa hati na wichanda ugo bedeto no ona he wacuthiririo mwesimi ondurona ta heka undu njikite atiriri ngarana ni njagaga kwenda guthoma maundu maingi gatagati-ini ka uhoro korwo ni undu mweru uraigirirwo ri no hari okiuria kai maundu maya kuma riria mutimia uyu athire kuri EACC na DCI ri matuire ku kiuria kiria tubati gukorwo tukiuria DCI na munene wa EACC ri mwanengerwo cira moko-ini manyu ri ubati kuoya ihinda rigana atia na ni tubati kuhitukia watho riu na ndi bunge tuge ati wira wa cira wa hagikwo unengerwo DCC DCI no unengerwo EACC kwa ihinda rigana ona ri uthuthuria mukorwo murikitie wakira hau ri mutingicoka kuhutia mundu ucio roni hari budget estimate icio twareheirwo bunge ri ni twerire bururi ati bururi uyu ni ugucikomba ciringi bilioni 600 koguo horo wa gukomba ri ni undu twahitukirie o mweri wa gatandatu mwaka uri urariho gutire mukenya utoi ati thirikari ino ri hari budget iria turi nayo ri no tugakomba no ni turathie tunyihitie mbeca iria thirikari irakomba garana maguta maya KEBS Kenya Bureau of Standards ndiri na uigirereki wa kurugama ire ya Kenya ati maguta maya ri riu ni mega thiini wa bururi uyu ri ni turi ruhonge tondu KEBS niyo yambire ikitwira maguta ti mega tinie na wakiri nawe twathire tukiuga maguta tu mega no KEBS yarikia kwaria ri ngiuga iyo mothe yuge aca rucio thiini wa bururi uyu ri turi na ruhonge rwitagwo government chemist runengerwo maguta maya mathuthurie matwire thiini wa ugima wa mwiri ri turi na laboratory itagwo National Quality Control Labs iri kuria thiini wa Pharmacy and Poisons Board inengerwo maguta maya ituthimire itwire honge ingi ire wira wa cio ri gutiri undu ungi mekaga tiga guthima wagiriru kana kwaga kwagirira kwa indo tondu KEBS niyo yekira standard icoke rugamirire standard ino yuge ti njega icoke yuge ni njega tutingihota kumwihoka na KEBS ri ni tumenyerete ta bururi wa Kenya na aria maramitongoria ri ni tubati kumaigirira kabiru no makodemire cukari ugicoka ugiikara Mombatha tugicoka tukigwa no wakuo wathie Thika twacoka twekirirwo ikombe-ini kaya andu aya makiri wira wa ukiri uriku ugithira wothe actually uno gutikora ni tukwenda kuthurima honge iria iraturutira wira ta muingi bururi uyu ri mararutira wira kuhana no tuhoke honge cia thirikari tiga tuthihe wakiri no tuhoke honge cia thirikari tondu bana kihumo ni wega ona muheshimiwa ni ndaigua ni aragweta maundu ta control of budget uhoro wa guikaria ucira ona kiwatho ni gukona kindu gitagwo the law of limitation riria ungihota kurehe undu thiini wa ki cira thiini wa igoti-ini kana guclaim kindu tondu ungirehe cira toyo wa control of budget miaka 10 kuma riria gwatwikire nieka airoka aruta kumba na kihumo riu how I read more than meet the eye uhoro wa control of budget tondu kaundu kau karoimirire tu oiga thirikari urereka atia irahuthira mbeca uru uhingo uri ukoretwo wikuo thiini wa thirikari ucio niguo thiini uria munene muno makiria no nyume hau reke njuge atiriri KEBS wira government chemist ti uhoro wa guthuthuria wira uria wa guthuthuria kiria standard cia indo uria irario na iria irendio nginya nduka-ini nigetha consumer a protectwo wega metagwo KEBS nio magiro nginya ni kurora cukari ucio na mena uhoti wa gwika uguo na ni mekaga kiria kiho ni atiriri thimu ya hurwo ri mathi genuine ri mona maguta ti mega ri magicoka
kurakihurwo thimu iyo ni procedure kwa hurwo thimu ukarivas no ukarigana wa mbere no yarutite information ire kundu ngimeria mjigo iria wakirutite maguta mau genuine ti mega na matiarehetwo mateithie bururi wa Kenya yari scam ya andu maigano na mathondeke mbeca na maguta mariku na maguta mau na riria bunge iho na ni ngurigwo muno makiria ni andu megwitwo senate na kiria reke matige kwaragia tu maundu ni maingirire wira uria wiho ta riu ku ni mwagio ni gukirorwo details cia maundu mariku nigetha ikerwo kuria bunge mundu andu meke research matige guikaraga bunge gweterera ati ndeto ngathitio rereka atia tondu wira wa bunge ni ku oversight honge icio na what happens ni ati ihinda riri hena andu mena interest na honge icio itirahota kuruta wira independently ni irakorwo ikimonitwo na igatuika ni waigua gitwo state capture uhoro wa gukapture honge cia thirikari ati gikondo no thimu ihurirwo ni tutukania Kenya wakiri tondu agikorwo umuthe ngugo ona mathaa 24 matathirite ngaugo ngiri bwana kihumo hau ni ugwati munene muno makiri na kai tutigaye kutira tuge support maundu maria matari mega maria akoni undu ucio wa KEBS turari uhoro wa mioyo yandu maguta mau ono ngimoria wega no marumirire uguthi ukore he mundu we behind it na ni mbeca reka atia ni mbeca athondekire koguo honge cia thirikari na thirikari yo nyene ni itige gu confuse andu ni mero uhoro wa moria gwikitete uria kuhana thini wa murutire wa wira wa ucio wa thirikari atirire mheshimiwa tugicoka kwi wakiri kidogo uri bururi urathie gutironeka ta kurathie wega ni tondu tariu maguta maya ari na nginya president akiuga investigation atianga guthia atia investigation agitikira ati ni gweka ati ni kwaio maguta kana kwina kaundu fishi gathie na mbere kinyambe njero wakirito nigetha maiki yakwe korwo ikirorwo kidogo gwituka ni kuri kaundu gathie na mbere wakiri iguru rigie maguta maya gwituka ni kweherio igoti inene muno ni gwituka kiini kiari atiriri maguta maya macokie mateithire gutwara garama ya muturire thi not guo gwathire maguta maya ari makiingira thiini wa poti makiingira ham poti-ini makiofurwo ndu magioka o makimenyekaga ti mega thaici ndeto ikiri hau ni mega ti mega then ni kwani na horo state capture na thirikari no ni araidire muno no horo ucio niki tutonete twi thirikari ni njundo thirikari mheshimiwa kire thirikari ni gutwira na tumenye nginya mwena wao uria makirugameire ni uriku ni tondu kuratuika kuri na andu maraka ma thirikari ino kumikama o riria turerwo nginya ni turecari ati gutire na mbeca bwana kihumona niho ngugite na ni njona muheshimiwa ni ari uga mukono baru kiambiriria thirikari nigethe fomu ndira fomu nigetha ati bwana kihumo wira urutu irafomu nigetha andu magie na iheo cia ati athie arute wi akorwo akihota gwiteithia na wira ucio areka atia na niko iguaga ituru ucio cia thirikari ikiroirwo koguo muoroto uria urona gukiingirwo kuraingirwo guthondekwo mbeca twitongie na ihenya otora kwahoteka itagwo excessive accumulation of wealth utongo utari githimi no tongo ugithondeka thini wa thirikari bwana kihumo nduthondekaga oro uguo ndungiingira central bank wandikirwo cheki ume na mbeca uthondekaga ugereire honge cia thirikari ta KEBS ukamikirietira kiundu kiho kihana tari guteithio rateithia bururi no behind the scene ni skandoreka atia kuogo ri scam ya maguta magura igwa ikirwo yagirirwo ni gukohe na mundu ugwikio thiini na ndireciria andu ta control budget ni guthimwo marathimwo tonua nigetha matige kwanirira moige uria gureka atia uria maundu maroima kuogo uhoro wa uhinga thiini wa thirikari no uhoro wa kuingiragira iturwa cia thirikari muoroto waku wi wa guthondeka mbeca na ugenda kumenya bwana kihumo ni atana ni muriuria andu a media muria andu a Kenya atongoria nyuto ni mumoiri ni uri kurona akiambatia nyumba yake ya gorofa na ndarakiri na mbeca ucio kamenya ni mbeca ciake koguo horo wa monitoring uyo nio issue ria nene muno makiria yagirirwo ni kurorwo thini wa murutire wa wira wa thirikari na nikio ruraigwa akoni maguta ta mau matiagiriirwo riu megutwara back and forth no gucoka wigue
uhoro ucio nwe katia uhoro ucio no orira tondu aria maratuiria no aria mene wira uriku nita ugituiria kiria kiyitwo na uria wiyite we mwenyewe ari gutwaraga ngiriri bagi kwiraga uguo agutwara kebs amenya gathwari amenya hithite haha ithuiro twake akwira tonete mundu akirora naku kuoguo tutingimetikia tondu scandals iria ikumira na mwana kiumo ni ikumira itiumirite otoria kwarathitwo no ikumira tondu uhoro ucio wa murimu ucio ndurahonwo ni murimu muritu muno ucio wa gukorwo ati mundu ni arege kana kindu gito excessive accumulation of wealth na ni njui andu aria matari na wira ucio muno makiria ni andu aria megwitwo bunge ndiri na access ya state machinery mundu uria wothe wina access ya kindu ta institution ta icio ni ma CAS iyo ni network yake iyo ni network ire rathondeko no ngirora maguta mau marehetwo na njira ati ni mekugwithia the cost of living no in actual fact ni scam toru matigukihũthĩka thengio muno makiria wakiri tugiuka he muheshimiwa reke nyambe nguririkanie ati no ukorwo ukigithia na Finels Properties na Finels Properties maragucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira kugura broti na wendo munene muno makiria ari tariki 16 December ni maragwita mucemanio munene muno makiria kuria magakorwo makiheana title deed na ni magakorwo makirianira na customers ao othe makiruguria tabarira njeru iretwo Gilgil Breeze Phase 6 ni gwakorwo na discount ya project ino kuria wari ha cash ni 200 wari ha na discount kana na installment ukanegererio ciringi 250 kana ukanegerwo brotio na ciringi 250 wenda kura nuthu wika ikemwe ikaithano ikaikumi urabatara kuhika waradirie nao etana kinini kiriria namba cia thimu ni 0709 504 504 0709 504 504 kana thio office-ini cia haria na Ikuru Kenyatta Avenue Belpa House first floor room number 2 and 3 kana thio iroke huguro CNM building first floor room number 16 serehekea Christmas na Finels Properties validating your dreams araniria nao na nigetha ukorwo kigira na broti haha mwena wa Girigiri na tugithina mbere no ega nguririkanie ndi na mbia na mbeca iria gukorwo gikunengereria ni ciringi 300 yi tukiinekiriri kerekariri ndakone 300 na ni njira huthu muno makiria njira ni huthu muno makiria ni kuhitukira paybill ya 137171 account name warega kiugo yi ikira ciringi 99 nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 paybill ni 137171 andika demo K 99 otuka muhotani tukirikirithira ikereka riri mweshimiwa uhoro wigie hidia tukuga ati thirikari ni njega no tukaigua deal iramikwo ni andu anene muno makiria na andu makwiririe muno president ni tondu andu yothe mahetwo ni president ni andu mehakui muno makiria ndetuno ya maguta onetana kinya gutuika ti mega turambite kuigua nirari na ungumania munene wa mabilioni ma mbeca ikembeci cia nyihiria ate mweshimiwa garana President William Ruto oya thirikari ri augire atiriri ni agutiga go subsidize consumption to subsidize production iyo niyo statement ya President William Ruto munene wa thirikari tondu president ndangihota gutwarithia thirikari ari wikiri akoya akorota ma minister na ma PS akamekira iteine nigetha mathingate muoroto na mwerekera wake angikuru president auga ni twatiga go subsidize consumption ri uria weheririe besha cia igoti riria maguta maya mabati kurihirwo ri no tondu ni tweheria subsidy ya maguta na maguta feturu ni tweheria subsidy ya mutu weri wacokia subsidy tondu wakiaga kuongania igoti ri ndu agi subsidize warutire hinya ucio ku number 2 maguta maya mari makugwithia thogora wa muturire wa maguta ri maragwithia thogora atia mari thito cia KNTC na nikio ni ndirauga atiriri warikia kuheo giturua ri we ureka atia nakio
angĩkorwo ndũrahota gũthingata meciria na mwerekera wa president rĩ, neana marũa kana tũkũbute wĩra. Okay. Koguo rĩ, andũ arĩa marĩ haha biacara-inĩ ĩno ya maguta nĩ mũno thirikari-inĩ. Ũngĩririkana nĩ gwatuĩkire atĩ thĩinĩ wa Ministry ya Health, PS wetagwo Josephine, nĩ kuonekire ta akũhĩngĩcithania ministry department yake ũhoro wa kũgũra neti cia malaria. Gũtirĩ ona ciringi ĩmwe yorĩte. Tondũ ona mbeca rĩ ciarĩ cia andũ metagwo Global Fund na ciarĩ Treasury. No nĩ ũndũ wa gwĩcirĩrio kũu rĩ nĩ eherire. Aya marĩ mecirĩirio ũhoro wa maguta rĩ, kuma KEBS, kuma National Trading Corporation, kuma Ministry ya Trade na arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ mareka atĩa itĩ-inĩ. Ngarana niĩ ndoire mwĩhĩtwa na ngiuga atĩrĩrĩ, nginya arĩa tũrĩ nao thirikari-inĩ na ndĩ thirikari-inĩ, no tũtigeterera arĩa marĩ na kũu nja makugĩrĩrie, ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩ a mbere. No ũndũ wa kerĩ rĩ, mwena ũyũ wa wakiri rĩ, ũrĩ na mũtugo wa kuorotaga andũ. Na ngũkũhe ngerekano Ngarana, mweri wa 11 rĩ, kĩgeranio gĩtanambĩrĩria rĩ, kũhĩtũkĩra mbeca ciakwa cia mũhuko rĩ, nĩ ndagũrĩire mwana wothe wekaga kĩgeranio kĩa grade 6 na gĩa standard 8 geometrical set ya gwĩka kĩgeranio. Wathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, andũ amwe arĩa marĩ mwena wao rĩ, marauga atĩ nĩ mbeca cia CDF ciagũrire geometrical sets. Ndĩramera mathiĩ igoti-inĩ, mathiĩ EACC na mathiĩ DCI, no matingĩtĩkĩra, marenda gũthiaga TV-inĩ na social media kwaria nĩgetha mahake gĩko. Gĩkĩ gĩko na mwahaka mũndũ ũtarĩ rĩ gĩtingĩnyita. Nĩguo reke mũtũkĩrie tũke. Ũguo rĩ, nĩ tũkwenda tũthure maũndũ marĩa marĩ mama na marĩa matarĩ mama. Nĩgetha wakorwo kũrĩa gũtarĩ kwega nĩ kwa KEBS rĩ, tũkorota chairman wa board ya KEBS na CEO wa KEBS na director wa quality assurance. Tũrĩ hau ona ndĩna wa ndagĩka ĩmwe tu na mũndũ ũmwe mũhecimiwa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩo cukari ũtarĩ mwega warĩ wa gũthũkangio rĩ, gwatuĩkire kwarĩo hena ministers magwetwo, hena mbunge magwetwo, no andũ arĩa makuithirio mũrigo rĩ nĩ tũthamaki tũtũ tũnini na makĩinũka mũciĩ. Andũ arĩa nini megũtũra macabaga rĩ nĩ tondũ andũ arĩa anene arĩa me thirikari-inĩ. Ngarana, ũmũthĩ rĩ, we ũreĩta mũndũ mũnini rĩ, watho rĩ na regulation rĩ cirĩ hau mbere yaku. Rĩrĩa nawe wetĩkĩra gwĩka maũndũ maya mathamaki ĩno nene rĩ, na nĩwe gũtirĩ handũ ĩkaigĩrĩra kĩrore rĩ, kaĩ we ũteyendete, kaĩ ũtendete ciana ciaku, kaĩ ũtendete bũrũri waku, kaĩ ũtendete andũ anyu. Wathiĩ mũkawa rĩ, ũmenyaga atĩ cukari ũrĩa ũcio contaminated. Na nĩ mekire wega niĩ ndatigire kũnyua cukari kuma hĩndĩ ĩyo. Tondũ ngĩkĩũria nginya angĩkorwo kũragwetwo mbunge rĩ na tũrĩ nao haha rĩ na no marandoga rĩ, ingĩkĩrĩa ũrogi ngĩonaga na ngĩmenyaga atĩa. Abojitire nĩgetha twame tũkire tũgũcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti tũrathiĩ na mbere na gũcira ciĩgiĩ bũrũri, ciĩgiĩ mĩtongorerie na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ngũkana 300 ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũrogeria atĩrĩ coho nĩ ndĩracoka. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Ferguson, beautifully done. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Murumo wa kigoco nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa unene wake na uthamaki wake. Ni o mũthenya